Ngũnyitĩogeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a ngwĩhoka ũrĩ thayũ nĩ ona niĩ ndĩ thayũ kuma kwĩrĩgana na nĩngoretwo rĩu ngĩgĩcokereria na Mr. Njeru ũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩaranĩria nake ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa Ngai kana mũtumbi aragĩkorwo agĩgĩtwĩra tũbatiĩ gũikara ũũ kana tũbatiĩ gũikara ũũ na ũmũthĩ twacokereria nake na tũgũkorwo tũkĩaria topic ĩngĩ very different ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ thikũ ici andũ nĩ magarũrũkĩte mũno nĩ ũrakora mũndũ nĩ arahoya nĩ aigĩte tũmĩhianano gwake mihianano ya o indo angĩgũra na angĩ matiramenya by the way tondũ ndĩiguire ona gũkorwo wĩna ndori gwaku nyũmba yona mihianano wĩigĩire kũu ndirakĩmenya ũragĩkorwo kĩmihiananithia naki no mũno makĩria rĩ harĩ na andũ rĩu marakorwo makĩhoya you know devil worshiping na nĩgũkĩrĩ ona ibuku rĩa Revelation nĩrĩkiugaga matukũ ma kũrigĩrĩria nĩgũgagĩkorwo na namba yũĩkaine ta 666 kana 666 na ĩrĩa nĩ namba ya ngoma nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmwe twĩna Mr. Njeru no mbere ya tũkĩkinyĩte hau rĩ ambia kũgeithia atũgeithia gĩtwĩria koretwo hana atĩa kamire tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itu karibu sana Mr. Njeru. Asante sana. Njuge ndĩ thayũ kuma kwĩrĩgana na ngakĩona ũhoti wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ nĩ akĩngitĩrĩte na akamenyerera njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo waigĩrĩra tũgĩa tũkĩaranĩrie ũhoro wa mamu na mũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai tuthoma thĩinĩ wa Zakaria 8 mwari wa 16 kiugaga rĩrĩa rĩothe andũ matakaranĩrio ũhoro wa ma gũtikoneka thayũ mĩciĩ-inĩ yao na hau nja hau thome-inĩ andũ rĩrĩa rĩothe andũ magakorwo matekwaranĩria ũhoro wa mamu na mũndũ ũrĩa ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo gũkĩoneka thayũ na hau nĩho tũkinyĩte ũmũthĩ atĩ Nyarari ngĩũka harĩwe ona ngĩaria nawe ndirakũhe ũhoro wa ma no ndĩrakũhe ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra ndĩ no hinga nĩ ngwĩhingĩire ũndũ tondũ ti ũhoro wa ma ndĩrakwĩra na nĩkĩo angĩkorwo ndihinganĩtie na nĩ ngwendaga bati gũkwĩra direct ngwĩre no ũhikĩre no ti njũkage ĩkũgera ũguo ngakwĩra rĩu niĩ ona anyona haha niĩ ndihikanĩtie ndũraga ũguo na nĩ hikanĩtie no nĩ ũhinga ndĩnaguo harĩwe rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma andũ gũkorwo matiaranagĩria ũhoro wa marĩ nĩkĩo bũrũri ũkinyĩte hau tũkinye gũkorwo andũ matiraria ũhoro wa ma mena mukume no hinga thĩinĩ ibuku rĩa Ngai riugĩte rĩrĩa andũ magakorwo makĩaranĩria ũhoro wa mamu na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo gũkoneka thayũ mũthuri na mũtumia rĩrĩa gwakinya kwarĩkia kũmenyekana mũtumia na mũthuri marĩkia kũmenyekana matiraranĩria ũhoro wa maĩ ona harĩa mendanĩte wendo ũcio wambagia kũgĩa gaps rĩrĩa ũhoro wa ma weka atĩa rĩrĩa ũhoro wa ma wakorwo ũtekwario nũona he rĩandĩko rĩngĩ narĩo riugaga thĩinĩ wa Malakai 3 mwari wa 16 nĩgetha rĩtwa rĩa mũndũ rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo atĩ ibuku rĩa kĩ rĩa mũndũ rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩtwa rĩa mũndũ rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩkĩ kĩbataranagia tondũ rĩu andũ nĩ moigaga atĩ tondũ ahunjia nĩ mareka mĩtugo mĩũru mũno gũturithia mũndũ ndu mbere yaku wacoka mugithia ihoya rĩa toba wa mbere gũturia ndu mbere ya mũndũ ũhoro ũcio nĩ mũgĩranie nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ bati gũturia ndu mbere ya mũndũ kana nĩ kũhoerwo arahoerwo mũrwaru kana nĩ kũhonoka arahonoka kana nĩ atĩa kana nĩ mũhera arahoya kana nĩ kĩrathimo arahoya gwĩ nyina ndũbati gũturia ndu mbere ya mũndũ wa kerĩ ũhoro ũcio wa kugithio ihoya rĩa toba nĩ mũndũ ihoya rĩa toba nĩ rĩrĩkũ nĩ rĩrĩa riugaga toa jina langu katika kitabu cha mauti uandike katika kitabu cha uzima milele tareke tuigue ũhoro ũcio
wa mundu kwandĩkwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩandĩkagwo mũndũ eka atĩa tondũ rĩu icio nĩ kakara andũ makoragwo nacio na hunjia cia gwĩthondekera gũtũma andũ matuĩke arũmĩrĩri ao no ti arũmĩrĩri a Ngai kana a Jesũ thĩinĩ wa Malakai Malaki 3 mũhari wa 16 taigua hĩndĩ ĩyo andũ arĩa hĩndĩ ĩyo andũ arĩa metigagĩra Ngai nĩ maranĩirie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nake Ngai agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre maririkanagwo rĩkĩigwo mbere ya Ngai rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Ngai na magecũranagia ũhoro wa rĩtwa rĩake hau no igua mũndũ oigithio tomba na githĩ marĩtwa mao matiandĩkwo ibuku-inĩ nĩ Ngai nake Ngai mũnene wa itekuga ũũ acio nĩo ngatua andũ akwa mũthenya ũrĩa acio nĩo ngatua andũ akwa rĩrĩa mũthenya wakwa ũrĩa wa gĩathĩ ũgakinya ndĩmatua andũ akwa kĩũmbe mahananĩte na kĩndũ gĩakwa kĩamũre kĩa mũthithũ na ndĩmacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra 18 hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ magakũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu na makũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra ũguo kwandĩkwo rĩtwa ibuku-inĩ rĩa muoyo kumanaga na ũkorwo mũndũ makĩaranĩria ũhoro wa ma na mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo tha rĩu ndĩ haha ona he kĩũria ũngĩnjũria ndigagũcokerie tondũ maũndũ matarĩ na bata rĩ hatirĩ bata ya gũkorwo tũkĩmarĩrĩria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma nĩgetha tũkinyĩrĩre gũkorwo marĩtwa maitũ no mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ Ngai no angĩkorwo andũ mararia maheni makĩheananagia makĩhĩtithagia andũ arĩa angĩ njĩra gũtirĩ marĩtwa mao mangĩandĩkwo ona mangĩcokereria andũ milioni 10 maũndũ mau nĩ matũhũ na maũndũ mau matirĩ handũ mangĩtũma andũ acio makinye Ngai ndeyugithagia thĩ ona ĩngĩkorwo ĩna mũndũ ũmwe mũthingu mũndũ ũcio mũthingu nĩwe ũkahonokio no andũ acio angĩ othe nĩ makaninwo thĩinĩ wa 12 ibuku rĩa Ezekieli riugaga ũũ atĩ Musa, Nuhu na Danieli na Ayubu ona mangĩkorwo ho ũthingu wao ndũkahota gũtũma we ndũngĩkũhonokia we ĩni atĩ ũthingu wa Musa, Nuhu na Danieli na Ayubu ona ũngĩkorwo ho no noguo andũ maratetera Paũlũ ona angĩkorwo we mũthingu we ũngĩkorwo ndũthũkagia watho wa Ngai we ũkorwo ndũhingagia watho wa Ngai ũthingu wa Petũrũ ndũngĩhota gũgũteithia taigua andũ matindaga makĩhoya saints atheru kũrĩa kanitha-inĩ cia Mũroma ona kwĩna mĩthenya ya atheru gũtirĩ kanitha yakaweka kwandĩkwo rĩtwa rĩa mũtheru atĩ kanitha ĩno ĩrateterwo nĩ mũtheru Joseph mũtheru kanitha ĩno ĩrateterwo nĩ mũtheru Mary kũu nĩ kũhoithio ngomi agĩkorwo andũ matiũĩ na taigua andũ nĩ maronire mũnene wao anyitĩte skaro ya mũndũ nĩgetha mamenye wega atĩrĩrĩ atĩ kanitha ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩ rungu rwa ũhoi wa mĩhianano kana ndũnona gaskaro kau ndinakona nawe no ta rĩu ngũrie rĩ ũkĩnjĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ skari ũyũ ta rĩu nĩ nyonaga kanitha ta wa Gathoreki rĩ nĩ ũkoragwo na mĩcongo ya ta Jesũ ũguo mũtheru Maria Mary Mother of Jesus maigĩte kũrĩa ũguo ũrenda kuga ĩyo nĩ mĩhianano ĩyo nĩ mĩhianano acio mahoyaga mĩhianano ĩyo nĩ mĩhianano mĩacũhie na nĩkĩo ũngĩrora thĩinĩ wa gategithimo makomeretie rĩathani rĩa kerĩ rĩu rĩa ndũkagĩthondeke mĩhianano mĩacũhie yani maathani marĩa mahoyagwo kwa Roma rĩ matikona rĩathani rĩa kerĩ rĩa kerĩ rĩkorwo rĩeheretio rĩu magekĩra rĩngĩ tondũ nĩ maramenya makĩrĩ na mĩhianano ĩyo akĩrĩ mĩhianano that is true ĩyo nĩ mĩhianano na rĩu kũringana na Ngai thĩinĩ wa Thama 4 nĩ agiranirie ke tũigue Thama 4 Ngai nĩwe wokire gũkũ thĩ gũcokethia maathani mũndũ nĩ tũkoragwo na point of correction
ucokethia mathani 4 muhari ucio muhari wa kaigana ndambĩrĩria muhari wa 10 eroiga umamenyithie maundu ma muthenya uria warugamire mbere ya Ngai waku kuu Horebu hindi ĩrĩa wanjarĩirie atĩrĩ rĩrĩa anjarĩirie atĩrĩ nyũnganĩria andũ ndĩmaiguithie mohoro makwa nĩgetha mamenyage gũtũra meĩndigĩrĩte matukũ mao mothe marĩa megũtũra thĩ na marutage ciana ciao kwĩndigĩra. Ũguo rĩ Ngai nĩonganithirie ciana cia Isiraeli na tugaga arĩirie more than 2 million people tondũ thĩinĩ wa Thama 12 muhari ũngĩthoma muhari wa 10 na kĩndũ ũikũrũkĩte nĩ ũkũigua atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimaga Misiri arũme atheri marĩ 600,000 na nĩ makĩhikanĩtie. Rĩu ũngĩcoka ũtare mũkarĩ na ciana ũngĩkĩra mũkagithĩ matioka 1.2 mũndũ agĩkorwo na ciana o mũndũ ta 3 ũguo nĩ makĩria ma andũ milioni 2 arĩa marĩ kĩrĩma-inĩ rĩrĩa Ngai aharũrũkire. Na nĩ ngeragia gũcokera atĩ nĩ Ngai woimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ akĩaria na andũ moigaga watho nĩ wa Musa watho nĩ wa Ngai nĩ kũheo waheirwo Musa. He was just a custodian. Nĩ thore ingĩkũhe thimũ yakwa ume implement wow. No watho rĩ nĩ wa Ngai nĩkĩo tũinaga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Mabati kũinaga kũmenyerera watho wa Musa aya nĩ watho wa Ngai. Haya reke tũigue kana nĩ ũbatiĩ gũthondeka mũhianano harerwo atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũgĩthiathia mũkĩrũgama mũhuro wa kĩrĩma kĩu nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩthingitha mũkĩrũgama kũu mũhuro wa kĩrĩma kĩu nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩakana mwaki ũkinyĩte o matu-inĩ. Ta hũraga mbica ĩyo atĩ kĩrĩma kĩu gĩakanire mwaki ũkinyĩte matu-inĩ o matu-inĩ na thĩinĩ wamo gũkĩgĩa nduma itu-inĩ na nduma ndumanu. Ũguo atĩ kĩndũ mũndũ onaga hau thĩinĩ nake Ngai akĩaria na inyuĩ mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ mũkĩigua mũgambo na ciugo ikwaria na mũtigana kuona mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ tiga o mũgambo wiki mwaiguire. Nake Ngai akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ atĩ mũkĩrũmagĩrĩre nakĩo nĩ kĩa maathani marĩa 10 akĩandĩka ihengere 2 cia mahiga. Ningĩ hĩndĩ ĩyo Ngai akĩnjatha ndĩmũrute ũhoro wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira nĩgetha nĩguo mũmarũmagĩrĩre mwĩ bũrũri ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Mũhari wa 15 hau rĩu mũkathoreki athondekete nyamũ icio tondũ wa ũrĩa mũtonire mũhianĩre ona ũrĩkũ mũthenya ũcio Ngai aririe na inyuĩ kũu Horebu mwaki-inĩ thĩinĩ mwĩmenyerere mũno mwĩmenyererei mũno mũtigethũkie mũthondeke mũhianano mwacũhie na mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ mũrũme kana wa mũndũ wanja kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ thĩ kana nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩthiaga namo igũrũ rĩera-inĩ kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩtambaga gũkũ thĩ kana kĩũngũyũ. Ningĩ mwĩmenyerere atĩ ũngĩtira maitho maku na igũrũ wone riũa na mweri na njata na mbũtũ ciothe cia igũrũ ndũkanagucĩrĩrio nĩcio ũturie ndu ũcihoe. Ũguo nĩ wona mũndũ ũcio ũrathondeka mũhianano wa Maria akaiga hau, mũndũ ũcio ũthondekete mũhianano wa Jesu akaiga hau, mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩtie kana ndahĩtĩtie kũringana na kiugo kĩu kĩa Ngai. Ũguo Ngai arauga to gũtirĩ kĩndũ kĩonekire hau Ngai hau, mũndũ akanathondeke kĩndũ kĩhana mũndũ aige ha
aige hau una iko Jesu ni okire na akionekana ri ndubati guthondeka muhianano wa Jesu wige ha tondu Jesu aroiga atiriri mwiri ucio wake ri mwiri ucio wake ri ndubati kugoco it is just but nothing mwiri nduri kiguni mwiri nduri kigu reke tuhutire andiko riu mwiri ri nduri kiguni mwiri wa Jesu mwiri wa Maria ri nduri kiguni niki gi kiguni kuringana na Jesu na kiu gi kiguni nikio tubati gukorwo tugiciria uhoro wake niguo thiini wa marwa Injili ya Johana Injili ya Johana uri rathondeka muhianano wa Jesu oi mwiri wa Jesu ate undu raguteithia ri nduri undu ungiguteithia mwiri wa Jesu kuhorongoria gutinda ugiucuna in fact ni kwe differ red fuel riria ureka maundu mariku na ni maundu ma kugiria ihoya riaku riguagwo ni Ngai riria wina muhianano ucio Ngai ndangikuigua ona kana uroiga ni wa Jesu imagine ka mundu ugacuye kamu ugakaiga akena ona tariu ri ngionaga okanitha ucio makihoya mahoyaga na ruthario rwina tunyamu makiuga riu ona ruthario ruu ri no muhianano ndubati kuhoya Ngai na kindu mwirori ndio ikana ni uranyita uhoro uyu uhoro wigi mihianano kwire tondu kana cuhie mihianano wigire aro akiuga uhoro ta ucio wa gugicongera ati kana ugathi ukagura tubica twa Jesu ukaiga nyumba ukahoyaga natuo I think icio ni ndwemwe cia mihianano but if tuthikiririe kuma kuringana na kirikanio tondu ni wakigwa ni hakiri kiandike na tutirakienda kuga ati kanitha ucio wa gathoreki ni ukihoyaga mihianano but ugikingira kanitha-ini ni ugikoraga to wa Catholic kwina kanitha nyingi biu kanitha nyingi ciothe oneria igite mahua no nginya mahua ta mugeka mwikire mahua mugeka ucio ni muhianano mahua ma plastic ni mihianano uguo mihianano ni mingi ngira mahua ma tugura tukaiga nyumba mahua mumugura ma plastic ni muhianano ndori ni muhianano kindu giothe kihana na kiria Ngai ombire kana no wagura ka jirafu isa ni kamuhianano na gativati gukorwo kuo mundu iguite Ngai abathi kweheria mihianano ya kuhoyo kana mihianano yo meacuhie no korwo nduramiinamirira no ni uthondekete no rege kuoya muti uthondeke no riria wagura muhianano wa nyoni terea waiga gwaku mbia icio waruta nicio cihanaine na riria waruta ungiaoire banga wacu tondu ni desire yaku uragura kindu kiu tondu ni kiragukenia uguo korwo ni wari na banga no gwacuhia ri ni ungiacuhirie riu ithenya ria urute wira ri ukaruta mbeca ciaku ukagura uguo mundu ugurite kindu no ri uthondekaga they are all the same okay Injili ya Johana ithathatu muhari wa 60 wa 60 da kwate hanini twambiririe muhari wa 60 aruto ake aingi maigua ndeto icio makiuga atiri uhoro ucio wi hinya no ungihota kuwigua nake Jesu tondu nio ngoro ciao ciaruto ake ni marateta ni undu woguo akimera githi uhoro ucio ugutuma muhingo imungiona muru wa mundu akiambata kuria ari mbere roho niguo wikanagira muoyo andaraini hau nyarari roho wikiranagira muoyo mwiri nduri kiguni ndeto icio ndamuhe nicio roho na nicio muoyo riu kuri Jesu ri niki kina bata Jesu iga mwiri nduri kiguni ndeto icio aria nicio roho na nicio muoyo roho niguo wikanagira muoyo mwiri nduri kiguni uguo kiria twina bata na kio he Jesu ri ni roho na muoyo tutiri na bata na mwiri wake tondu we niwe woiga mwiri wake nduri kigu ungiona mundu rathondeka kamuhianano ka Jesu ni ataramenya mwiri wa Jesu ndwari na kiguni eni okay mwiri wa Jesu ndwari na kiguni roho niguo ni umenjaragia maundu mataragio ni ahunjia riu ahunjia makwira mwiri wa Jesu niguo ari na kiguni no Jesu
akwira mwiri wake nduri na kiguni kiria kina kiguni ni roho to niguo wikanagira muoyo wikanagira muoyo maritwa makwa ni Martin Njeru wa Musira niguo na ni ngenaga muno riria ndiraria uhoro uyu othu ni handike ati ni mukameno ni andu othe ni undu wa ritwa riakwa no ri ugakiriria nginya hindi ya ithiriro ni wokahonoka riu we ukona atiriri gutiri mundu muhonoku guku thi aca tondu Jesu ni oigire gutingihonoka mundu angiuga ni ahonoka kana ero ni ahonoka ri mundu ucio atonyagwo ni mwitio na gwitira andu aria angi matari ahonoku akiuga no Jesu niwe woigire akiuga uu gukahonoko ri andu makahonoka ri thiini wa Luka ni kwina kihunjio kingi giukite thutha kiraga andu ni marahonoka kia uhoro uria mwega uria uhunjitio ni dini na munene wa dini ugwitwo Paulo na mundu ugwitwo Muhammad acio nio mahandire dini no riri Jesu akiaria we kiugo kiria atigite aigite tao thiini wa Mariko 13 Mariko 13 mwari wa 13 oigite ciugo ta ici akira arutwo ake ameririo tuiguka makire honoku arutwo a Jesu ito mundu aiga ni muhonoku ri arutwo a Jesu ni mari ahonoku na kuhonoka ni gwika atia ni kuwa you are saved ni kuga iwa we handu haria hega na ni waine na mutumbi na ni ura foro mathani make kuu nikuo kuhonoka asa to ukiongerera point ingi tareke tuigue kuhonoka ni atia kana wi guku thi no korwo wi muhonoku tuke turie Jesu Jesu mundu no akwa muhonoku we guku thi werire arutwo aku atia na ni mugathurwo ni andu othe ni undu wa ritwa riakwa no uria ugutura akiririe nginya ithiriro ucio ni akahonokio ucio ni ageka atia ati uria ugukiririria mugathurwo ni andu othe toguo ndathi kwira andu kanitha mithingire aigire kanitha nere igire uithiramu nduimanite na Ngai aca wera andu uguo magakumena na riu tondu yo niyo mari ukamenwo ni andu othe ni undu wa ritwa ria Jesu no uri ugakiririria wakimenago ri ni ewe ukahono ni akahonoka eni no uria nuona reke tucoke thiini wa Mathayo 24 turore uirongi kana nima kwino Jesu ni aririo horo wa kuhonoka mundu eguku thi ati we muhonoku ugage uguo kumenya kana ndi muhonoku kana ndi muhonoku Jesu athuire horo ucio muno wa kanua gakuga ni ndi muhonoku ni njendete Ngai mwithunuro tuitaga umaramari wa kanua itaga umaramari wa kanua itaga ucio ni umaramari wa kanua kiugo kirauga atia naguo uhoro reke ndore kamuhari kau ukiroraga nigetha riu tukiingire thiini wa topic ya muthenya wa umuthi niguo igie namba ya ngoma ndiu kana ni ngoma kana ni saitani ndukamite ya ngoma tumite ya saitani namba ya tumitaga riri namba ya muregi watho namba ya muregi watho na ya saitani namba ya saitani 666 tumenye kana andu ni mambitie kugia namba iyo kana mundu akamenyaga atia namba iyo ni yoka no kamenya ati already we ni wambiririe gukorwo ukiri na namba iyo tondu thini wa revelation ni gwiciria revelation niguo kana rita gwatera gikuyu revelation kuguuririo ibuku riu ria kuguuririo ndirikiaritie horo wa maundu ma muico moka ni gukagia na bia mathara ahunjia maheni maundu macio mothe na igakorwo ikiariririo horo wigie namba iyo ya saitani na niyo tugukorwo tugikiaririria muthenya wa umuthi nuwona kamuhari kau kamuhari kau ri yuma Mathayo 6 kana yuma Mariko eke turore riri
Johana reke turore Johana ino ni Mariko ti Johana rä tå gå thoma Johana reke tå rore Johana 15 mũhari wa 18 ibuku rĩa Johana 15 mũhari wa 18 15 mũhari wa 18. All right. Yes, mwirori uyu oikaine ta Mr. Njeru na ni umwe wa tugikoretwe tukiaraniria nake uhoro wigie maathani ma mutumbi watho wa mutumbi tubatie gukorwo tugiikara atia na umuthi turaikorwo tukiaririria uhoro wigie namba ya saitani na uria ungimenya kana thaici matuko maria turaikara ri ni mamarigiririo ri ni tu namba iyo ni yambiririe kuheo andu itojigua kwasa namba iyo ni kamandikwo haha uguo wamirega thakame yaku igike ate uragwo. Okay, riu we reke tuthomere andiko riu muhari wa 15 wa 18 roiga atiri kirindi gia guku thi kia muthura menyai ni kiambire guthura nie mbere yanyu. Okay. Mungiria guku thi ri kia mwe ni kwenda kingi mwenda no to mutiri aguku thi ri tondu nie na mutiri aguku thi tondu nie ni tondu mutiri aguku thi tondu nie ni kumuthura ni kumuthura ndamuthurire thiini wa aria aguku thi nikio kirindi gia guku thi kia muthurire nuona riu ha ukona atiri andu aria magako magithugurwo ni undu wa kiugo ri nio makahonokio no riu ihinda ri gutiri mundu muhonoku uhoro wa kihoto kiu kio andu aria magathurwo ni undu wa kiugo mundu othe ugathurwo ni undu wa kiugo no ukahonokio ucio no ukahonokio uri ugakiririria guthurwo na kumeno ni undu wa uhoro uyu wa ma ni ukahonoka no imagine wina makanitha ta mana ukamatiga andu acio mena kihoto ya kurugama nawe uri age no nyuage kama matingihota na gukuiga wega ta itumbi no mahote no ukamua ni undu wa kiugo utigie andu acio tu tondu ni marega guikara ta uria Ngai arenda magaguthura umuthi uracemania na no imagine ucemanite na mundu ucio na ndangikuria ati mwathani akumio ona ndangikuria wi mwega atu ta ngoma acemania nayo ugathurwo na ati kindu umuyite nduri wa muruma nduri wa mucambia niki akuria niki gitumite akumene githe ti kiugo giki Ngai uroiga eni ati tondu riu ni wamwira ehoyagire Ngai direct we ndugucoka gutwara mundu mbere ya Ngai wewe pereke mbele ya riu amwira oguo riu ucio ni thina ndekwenda arenda turi ha thutha waku takagogwa ngucitie kigoti agigwitaga baba wa kiroho baba yangu ya kiroho mwerekere jehanamu mwi hamwe no tondu no amwira ndukwenda kwerekera jehanamu ndukwenda kwerekera jehanamu etwarehe Ngai aguthura agutua thu agagikumena andu aguku thi na hunjia maraigua mamenete ni kumera uhoro wa ma makwenda kwirwo ma heri boro inago no wakabaria koiga maraigua mamenete kumena maraigua mamenete ni kumero uhoro wa ma na ni ngoiga ni hao ni hao na ni ngoiga ni hao tio matu magandure nduragio ni munyumbi munyumbi nduragio ni munyumbi ucio nowe tu ndite iwe ngi ni mikora ngi ni mikora riu tareka tutonye thiini wa topic ya muthenya wa umuthi topic itu ya muthenya wa umuthi nyarari niguo na ni topic ikoragwo ijari no ngumiaria na njira nguhi ni undu wa ndagika iria wakorwo ukihe niguo riu we thiini wa kuguririo 13 hau niho tukuruta uhoro witu the book of Revelation 13 uhoro wa the number of the beast the number of the beast the mark of the beast the mark of the beast ucio ni undu uria makanitha matenda kwaria uhoro waguo uhoro uria uhithitwo imenyi na njuhiga uguriirio andu aria mahana tukenge andu mahana tukenge eni okay ucio niguo turera twaria umuthi
twaragia ngwĩrire tũratathi tũrĩa twakũnjirwo nĩ ahunjia rĩ wona kamwe gakũnje ũgakũnjũra ũkandehere niĩ nĩ njũĩ gũtũthoma nĩ njũĩ gũtũthoma kũguũrĩrio 13 tũu nĩtuo thomaga rĩu ĩ niĩ ngwambĩrĩria mũhari ũcio wa 11 ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia ũguo nĩonire nyamũ ĩngĩ yoimaga na thĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme githĩ ndũĩ nĩ ng'ondu na kwaria yaragia ta Saitani ndamathia nĩwe Saitani tutanathiĩ na mbere reke twambe tumenye Saitani etagwo atĩa kwĩ andũ metaga Saitani ngoma na Saitani ndetagwo ngoma aca rĩrĩa ũgwĩta Saitani ngoma ona ndũramũinainia by the way rĩu ti rĩtwa rĩake reke tũigue marĩtwa ma Saitani marĩtwa ma Saitani rĩ nĩ marĩkũ marĩtwa ma Saitani reke tũrore kũguũrio 12 mũhari wa 9 nayo ndamathi ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo wĩtagwo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene na no wĩtagwo mũcukani na agetwo Saitani ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ atĩ ndamathia mũcukani Saitani njokere nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio ndamathia nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene na no wĩtagwo mũcukani na agetwo Saitani nĩ nyamũ ya thĩ nĩ ndamathia mũcukani na Saitani ngoma rĩ okĩire ha ngoma mau nĩ maũndũ ma andũ nyendũ kwĩyetherera Tarĩu ona rĩrĩa Jesũ makaranagia na Paũlũ na Petũrũ rĩ amwĩrire Saitani coka thutha wa ndamwĩtire ngoma no kuona andũ makĩina rwĩmbo maina Saitani ngoma Saitani mũcukani coka rĩu ndetagwo ngoma ngoma rĩ nĩ roho wa mũndũ ũrĩa ũkuĩte haya etagwo ngoma kana ngomi mũndũ ũrĩa ũkuĩte ithe ti ngomi mũndũ ũrĩa ũkuĩte nĩ ngoma nĩ roho wake rĩ wĩtagwo wa ngomi roho wake nĩguo wa ngomi tike wĩtagwo ngomi kũrĩa athiaga rĩ gwĩtagwo kwa ngoma ala nĩkĩo rĩu niĩ korwo no ũhoro no tũwarie twĩ live tũthiĩ mathaa ta merĩ rĩu no ũkorwo ũkĩnyitĩka wega nĩ mwĩroreri agathirwo nĩ nganja tondũ kanitha-inĩ ũthomagĩrwo rĩandĩko rĩmwe ũkona mũhunjia oya rĩandĩko agathoma sikio lililokatwa likarudishwa tena agoka akoya Bible akamegutha ha sikio lililokatwa likarudishwa tena siku ya leo sikio lililokatwa litarudishwa tena ile mambo ambayo ilikuwa imeondolewa na shetani utarudishiwa tena somebody say amen kĩhunjio kĩa ũmaramari wa kanua mĩkora kamuhari ona ũguo tiguo karoiga no agaka fix koige ũrĩa arenda kũringana na ũrĩa we mwenyewe aranyita arenda ũrĩa arenda koige nĩgetha gagũkenie we ũrute mbeca na nĩkĩo kanitha irutanaga ũhoro ũrĩa mwega no itirutanaga ũhoro wa ma ũhoro wa ma nĩ tondũ ndĩrakwĩra rĩrĩa ũrakũma Saitani ũkĩmwĩtaga ngoma we Saitani ndangĩgũteithia kwa ngoma nĩkũ thĩinĩ wa Isaia 14 Isaia 14 Isaia 14 Isaia 14 14 roiga atĩrĩrĩ kũndũ kwa ngoma katwambĩrĩria mũhari ũcio wa 8 ti therũ rĩ mĩthengera na mĩtarakwa ya Lebanoni nĩ ĩragũthekerera ĩkoiga atĩrĩrĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio rĩ gũtirĩ mũgũithania wa mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woneka gũka gũtũkĩrĩra mũhari wa 9 kũndũ kwa ngoma kũrĩa kwĩ mũhuro wa thĩ kũndũ kwa ngoma
kuria kwi muhuro wa thi ni kwiyaramitie guguthagane uthie ukinye kuo kundu kwa ngoma kuria kwi muhuro wa thi ni kwi kundu kwa ngoma kuria kwi muhuro wa thi ni gugutha ni kwiyara hurite guguthagane uthie ukinye kuo gugakwarahurira andu aria makuire tene nao aria othe atongoria athi ni makarahura athamaki othe a nduriri aria mekuo moime ite-ini ciao acio othe ri ni magagucokeria uhoro makuria atiriri ango nawe wanaga hinya ta ithui point ira ndenda andu manyite ati ni Saitani akanyitwo ikio irima reta gituri kundu kuu gwitagwo kwa ngoma kuria kwi muhuro wa uguo maroho ma andu aria makomete meku ni gugakwarahurira andu aria othe manakua tondu meku tukaiga Jesu akua ri agikuruka kwa ngoma kwaria nawe ringi uhoro ucio akorwo na riu nduri uratauka ri asa ni ndambia kunyita Jesu agikua agikuruka kwa ngoma kuri andu aria maroho ma andu aria makuite kuria makora na thiku ithatu ciathira kiuma kuo kiriuka kiuma kuria kuo wow kuu kwa ngoma oh nice uguo ni kundu kuria maroho ma andu aria makuite mathia koguo mundu akua niguo athia we ndwacoke gwita Saitani ngoma no akigua either umwite nyamu ya thi umwite mucukani umwite Saitani kana umwite ndamathia riu tuthi kuguririo okay tucoke kuguririo haria ha the number of the beast ima kuguririo 12 kuguririo 13 oh 13 niyo tuguthomaga okay na ndikwenda kuraihia uhoro uyu muno niguo ria twiko twina life nene ni turi waria na njira ya urikiru alright no turiga atiriri nyamu ino ri yahanaga ng'ondu ndu ni kanyamu gathingu na kahoreri no kwaria aragia ta Saitani niguo uguo ri kindu kiria kirahingithania hinya uria ukahingithania andu matikahota gutambura tondu ukionekana uhana ng'ondu no ungiuthikiriria ukiaria niguo ungimenya waria ta Saitani tawe mundu okite gukueta Obama Obama riria okire ri enda gutetera ngi no mundu ucio akiaria ri ukimuona ri urona ni aramuteithia ni aramwika maundu mega no riria araria ri akoiga ati andu acio ahuro mu maheo kihoto kiao ri riu ni ukumenya u ni Saitani niguo u Saitani ndungimumenya reke tuthi na mbere kerwa atiriri nayo ri igathanaga na wathani wothe wa nyamu iria ya mbere iri oho kwi nyamu ya mbere ino turathoma kugurio 13 kuruga ndaruga okay nyamu ri niki nyamu ni wathani na wathani ri ni wa Saitani uthamaki wa nyamu ni wa Saitani thiini wa kuguririo 12 ri ni yuga kwi nyamu yonekire yuma na iguru na nyamu yo ni Saitani ari na mitwe mugwanja na heiko 10 uguo uthamaki urathana ri ni wa Saitani na kero nyamu ino ina hia 2 ri nyamu ino ina hia 2 ri ikerwa atiriri na nitumaga aria othe matuire guku thi mainamagire makahoya nyamu iria ya mbere iyo yahonete iringo ria kiurago na ina ciama nene ringaga gwata gutuma mwaki ume iguru ugoka guku thi andu makionaga ni hitithagia andu aria matuire guku thi ni ciama icio yetikiririo iringage hari nyamu iyo na ikeraga andu mathondekere nyamu iyo ya mbere muhianano niguo muhianano ucio nyamu yo aringitwo iringo ria kiurago ningi gitikirio ikire muhianano ucio mihumu niguo muhianano ucio waragie naguo muhianano ucio wa nyamu waragie na utumage aria othe mangireka kuinamira nyamu iyo morago nitumaga ati andu aria othe aria nini na aria nene aria tongu eyathi na ngombo mekiro ruoro guoko kwa urio na thithi na ningi ati mundu ona uriku ndakahota kugura kindu kana kwendia tiga uria ugakona ruoro rwa ritwa ria nyamu
ona kana namba ya ritwa riake haha ni ha ugi uria wina umenyi ni akigere namba amu ni namba ya mundu ati uria wina umenyi ni akite haha ni ha ugi uria wina umenyi ni akigere namba ya nyamu iyo amu ni namba ya mundu na namba yake ni 666 akigere namba kugera ni kuga ati ni gutara okay mundu uria wina umenyi mundu uria wina ugi niwe ungihota gutara namba na riu ri ha herwa atiriri nyamu ino yari na hia igiri na yaragia ta saitani nyamu ino ri ina ciama iraringa ni tuma nginya mwaki ume iguru uke guku thi andu makionaga nyamu iyo ni irathondekithiria nyamu ire ya mbere muhianano na igatuma andu mauinamirire na ati mundu wothe utekuinamirira oragwo na ati mundu ekiro ruthithithi na guoko na mundu akahote kugura kindu kana kwendia tiga o uria wina namba iyo kana ritwa ria nyamu uguo ngikona ritwa ria nyamu ri no hote kugura na kwendia ona utari na namba ungikona namba no ugure na wendia utari na ritwa ria nyamu nuona uguo urabathara ukona one of the following either ritwa ria nyamu kana namba riu ni tukigere namba twambe turore atiriri hia ici igiri niki hia ici igiri niki nyamu iyo ya tene yari ki nyamu iri ya tene ri yari uthamaki wa saitani uria woragaga andu a Ngai toguo atumo a Jesu moragi atumo a Jesu kiu kiatumire morago ri tikiandike ha tutiekerirwo ha kirikaniro-ini ni muroma riria tureheire no kiho tondu muroma niwe woragire arutwo a Jesu acoke muthenya wa umuthi agithondeka kanitha yake irereganite na watho wa Ngai ne kahoya mihianano akwirage hoyage atheru acio oragire we eni uguo nyamu iyo ya tene ri ni uthamaki wa saitani uria woragaga andu a Ngai aria mahingagia watho wa Ngai ni saitani uthamaki ucio wa saitani wari guku thi uria woragaga andu a Ngai aria mahingagia watho ri niguo nyamu ya tene Jesu oka ri akimiringa iringa ria kiurago gugituika riu kuma Jesu oka ri niwe waringire saitani iringa ria kiura uguo horo ucio wa kuraga andu ri ukikinyio muico ni kiugo kiu kia Jesu nuona riu nyamu iyo gicenjia slogani igiuka na njira ingi njira iria yokire nayo ri yokire na gaturume kena heigiri gaturume ga kena heigiri ri uhoro ucio tungithoma ri thiini wa Ezekieli ri ni taragiria uhoro wa hia icio igiri niki Ezekieli tiwe twathomete nawe ndirariga tiwe Ezekieli 21 ri Ezekieli 21 ndahota gutengera ningi ndengere ihenya ritari riega tuthio kahora kaba thiete kahora ona enda gwikira part 2 na part 3 ni haku Ezekieli 21 muhari wa 18 roigo u na yo ndumiriri ya Ngai ikinginyirira ringi ngirwo atiriri ona ningi muru wa mundu wikururire njira igiri hane hoka njira igiri hare haimana he igiri ha hoka njira igiri tacokera ringi hau ri ona ningi ni Ezekieli 21 muhari wa 18 na yo ndumiriri ya Ngai ikinginyirira ringi ngirwo atiriri ona ningi atiriri muru wa mundu wikururire njira igiri nigetha ruhiu rwa muthamaki wa Babuloni rugacigera nacio ciere ikoima bururi umwe na hau mahukanio-ini wikirire ruri rwa kuonania haria rukoima itura rimwe ni itura rimwe handu hamwe hoime njira igiri niguo haya njira icio ciere hakerwo atiriri na ningi witemere njira ya kugerwo ni ruhiu ruria rugathie rurorete Raba itura-ini ria ciana cia Amoni na ni gukorwo muthamaki wa Babuloni arugamite mahukanio-ini ma njira na witemere ruhiu ruria rukagero rurorete Juda itura riria riirigitwo ni gukorwo muthamaki wa Babuloni arugamite mahukanio-ini ma njira mithia-ini ya njira icio cieri na athukie miano na thiaka nayo nyoni yake iria mugwirire guoko gwake kuorio irorete Jerusalem nigetha igithie migogo mitungu ya kumuma ruthingo ru
aigiririe ruragana ĩti-itherũ nĩ akaigithia mĩgogo mĩtungu ya kũmomora thingo ciarĩo, aigithie ihumbu nene cia tĩri na akithie nyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko wa itũra rĩu. Rĩu haha rĩ, rĩu nĩ tũthiĩ kahora atĩ Ezekieli erirwo kwĩ mũndũ wĩtagwo mũthamaki wa Babuloni, mũthamaki wa Babuloni Saitani, na nĩ ũrathi warathagwo. Ta rĩu Jesũ nĩ oigĩte we ona arĩkia gũka rĩ, nĩwe mũrũ wa mũndũ ahandire mbegũ njega mũgũnda, akiuga he mũndũ marĩ ũthũ ũgoka ũtukũ ahande mbegũ njũ, na nĩyo ĩtagwo ngano na thabani. Kĩrĩra gĩkĩ gĩ kanitha kĩretwo kĩa ũhoro mwega rĩ, nĩkĩo thabani. Ũhoro ũrĩa Jesũ atigĩte wa ũhoro wa ma rĩ, nĩguo ngano. Ũguo andũ matiũĩ. Kĩhunjio gĩkĩ gĩ kanitha rĩ, nĩkĩo thabani, mbegũ ĩrĩa yahandirwo tu ũtukũ. Jesũ ndatigĩte oiga andũ magake makanitha, oigĩte andũ mekage ũrĩa awa, ũrĩa wĩ igũrũ enda, na nĩ kũhingia watho wake wothe. Simple. Nĩyo nĩyo gospel wendaga ĩthiĩ thĩ yothe, na agĩtiga oiga rĩrĩa ũhoro ũcio wa ma ũkahunjio thĩ yothe ũtuĩke ũira, nĩguo ithiro rĩgaki. Atũmwo mahunjia rĩ, gũkĩarahũka mũndũ gwĩtwo Paũlũ akĩhanda ũhoro mwega na akĩrehe ũhoro wa gwĩtĩkia na kumbũra na kanua. Ũhoro wa kũhonoka rĩ, wahandwo nĩ Paũlũ. Ũhoro wa turia ndu, kũhoerwo, gũthiĩ kanitha, kũrutĩrwo magongona, nĩ Paũlũ wahanda. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩu. Nĩ twathoma na mũthikĩrĩria 21:18 yoiga ũũ, njĩra icio igĩrĩ rĩ, nĩ ũrathi warathagwo ũrĩa ũkagerwo, atĩ rĩrĩa Jesũ okire akĩringa nyamũ ya thĩ mũtwe akĩmĩhehenja rĩ, akĩmĩtunya kĩhoto gĩa kũragaga andũ rĩ, nyamũ ĩyo nĩ gwĩcenjia yecenjirie, ĩgĩtiga kũragaga andũ rĩu na rũhiũ, ĩkĩambia kũmoraga na kiugo. Ngai akwĩrĩte ndũkarĩe ngũrwe, nĩguo na andũ arĩa marĩaga ngũrwe rĩ, nĩ magakua. Rĩu tarora, Paũlũ angĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, nyama yothe ĩkwendio thoko rĩ, ũmĩrĩe ũtekũria kĩũria rĩ, nĩwona we ũrĩrĩa nyamũ ũtekũria kĩũria. Warĩa githĩ o ũguo Ngai oigĩte andũ arĩa marĩaga ngũrwe nĩ akamoraga rĩ, githĩ onawe ndwakua. Ũguo wendo wa Saitani nĩkĩ? Nĩ ũkue. Ũguo ũkona atĩrĩ, atiga kũragana na rũhiũ, rĩu egũkũraga na kiugo. Rĩu nyamũ ĩno nĩyo yecenjirie, ĩgĩũka na njĩra igĩrĩ. Rũhiũ rwa mbere, waigua rũhiũ nĩ kiugo, kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rũgĩ. Saitani rĩu nake okire na kiugo, agĩtwara ũhoro ũmwe ũgĩthiĩ Rama, itũra rĩa ciana cia Amoni. Rĩu kũu nĩkũ? Nĩ gwa Ithiramu. Agĩthiĩ akĩigithia mĩthigiti na akĩra andũ acio mahingagie watho, akĩmatunya kĩhoto gĩa gwĩtĩkia ũhoro wa mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Makĩrega mwana wa Ngai wa mũmwe, na makĩrega Thabatũ, makĩiga mũthenya wao. Nĩ mora kana matinora? Oka Jerusalemu rĩ, kũu nĩkuo kwamũrĩaga mũtwe biũ. Nyoni ĩrĩa yamũgwĩrĩire guoko kwa ũrĩo rĩ, mũregi watho ũyũ rĩ, wĩna hĩa ici igĩrĩ rĩ, ũrahandithia rĩ, nĩ agiagwo nĩ Jerusalemu mũno. Nĩkĩo oigithĩtie mĩgogo mĩtungu athiĩ amomore mĩgogo ĩrĩa, amomore itũra rĩrĩkũ. Rĩu nĩgetha amomore rĩ, ndĩraria ũhoro wa the two-horned beast. Nĩkĩ? Na ũhoro no ũmenyirwo nĩ mũndũ ũhingagia watho, nĩwe ũngĩtaũkwo nĩ ũrathi wa Ezekieli, amenye nĩkĩ Ezekieli oigaga. Oigaga Jerusalemu itũra rĩu rĩa irigĩtwo, he rwĩmbo tũinaga, ndakinya gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũũru, tondũ woigire mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. Ũguo rĩ, Jerusalemu yairigĩtwo na watho wa Ngai. Ũguo Saitani rĩrĩa athire kũu rĩ, atwarire injiri ya kweheria watho ũrĩa wairigĩte. Ũguo akinya Jerusalemu rĩ, watho ũrĩa wairigĩte rĩ, nĩ kũirigũra airigũri, agĩcoka agĩaka ihumbu cia tĩri, nĩcio tugaga shrine cia mahoya, agĩakithia nyamũ ndaya na igũrũ cia mĩtharĩko nĩ makanitha. Akĩeheria watho, akĩiga
uhoro wa ati tuturagio ni wega wanga na ni undu wa Jesu ri ni aninire watho tuturagio ni wega wa Ngai akieheria watho akiiga injiri ingi iria ya ati andu metikie na moimbure na kanua mahonoke iria Jesu aroiga ti aria manjitaga no ni aria mekaga uguo gugiuka andu marahonoka matari na ciiko kanitha igicokio hau niho aingiriire na mundu uria wahandire kirira kiu ni Paulu na kuogwa ithiramu ri njira ĩyo ĩngĩ ri yahandirwo ni ithiramu naguo undu ucio wekithirio ni Roma ni Roma yekithirio horo riku uguo horo ucio ni Saitani wekithi iyo niyo nyamu irierero yoimire na thi yari na heigire yaragia ta Saitani no ukimirora ihana gaturume nikio andu othe magithi kanitha andu ra marathi kanitha ukimarora wona atari ya Ngai no maria niguo kumenya ni ya Saitani riria megukwira watho no waninirwo ni Jesu hau no ho menyagira o ni Saitani uraria ini mwere ndiũĩ kana no ũranyita ũhoro ũyũ ndĩrakĩigua ũhoro wĩgiĩ ndamathi ĩno na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kanitha ciahandirwo na nona by the way haha tũrerwo ũhoro wĩgiĩ njĩra igĩrĩ na nyamũ ĩno yoka ĩhana ta kaũndũ ĩna hĩa igĩrĩ na ina ciama iraringa ni ciama iria na ciama icio nicio hetithagia andu nacio uguo kanitha ri hetithagia andu na uhoro wa cia iria iringago no turore atiriri mundu utari na ma ya Ngai mundu utari na mari no aringe ciama no aringe mundu utari na mari mundu utari na Ngai ri no aringe ciama thiini wa gucokethia maathani 13 hau muhari wa mbere twirwo ni Ngai atiriri mundu utari na mari to ciama icio iraringo kanitha-ini cio irahitithia andu ri andu acio mangiringa ciama atia matari na ma ndiraririo horo wa namba uria andu matonyire thiini wa namba tondu nie njugaga nyarari no nyite wega muthikiriria andu matige gwetera magekirwo namba andu ni mekirirwo na ni kuma maroima namba-ini iyo no ti magekirwo acio mareterera kanitha magekirwo ri ni kuhenio mahenirio ni Saitani o ucio maikare metereire magekirwo namba gutari hindi magekirwo already menayo no muthi mundu rathi kugura ngurue haria karia ri ithe ndakina namba ya Saitani enayo already ini ogo ti kuga ati no muhaka wikirwo physically hau no gwenda kurikia na hau gwenda kurikia na hau mundu no ahote yani ukona atiriri riria we mundu tari na namba ri ndangihota kugura ngurue mundu iguite watho wa Ngai atakina namba ya nyamu ndingihota nie tani ndingihota kugura ngurue ithakiri na namba uguo mundu ucio ndakahota kugura kana kwendia uri utari na namba eni tuthome ucokethia Maathani 13 tuigue kana mundu kungikana oneka munabii kana muroti wa iroto thiini wanyu na akiarathe uhoro kana aringe kiama naguo uhoro ucio arathite kana kiama kiu aringite gikike acoke akwire ati ni tuthie turumirire ngai ingi tucitungatire o iria we utamenyete uhoro wacio ndukanathikiririe ndeto cia munabii ucio kana muroti ucio wa iroto ni gukorwo Ngai waku ni gukweria aramugeria amenye kana ni mumwendete na ngoro cianyu ciothe uguo no kuhoteke mundu utahingagia watho wa Ngai oke aringe kiama mugerio kana ni mwendete Ngai uguo no kuhoteke andu no maringe ciama ni ciaringirwo Misiri gukirekio ruthanju gwituika nyoka ni andu ago uguo ciama ri ona andu ago ni makorogwo na magician ni makorogwo na ciama uguo ri angikorwo ni ciama ri kanitha ri ihingicaga andu na ciama na niyo nyamu ino iroiga ati ina ciama nene ringa in fact no etie mwaki ume iguru gwe gukuthi andu makiona nayo kahitithia andu na ciama iriku hetithitie andu aria ngombo eyathi anini anene andu othe moimite nyamu thutha umuthi no utari thiini wa nyamu umuthi uyu ri no gutire mundu tari mukabe ni uthamaki wa nyamu iriku
Tari ona weka ona ukiyuria form hau uragio wewe wa religion iriku iga wandike Christianity kana Ithiramu nuona ne heire igire akire cio we haya maira ino ranyitho ugakiandika we wa Christian ni wa ruhia ruru rwa momorire watho Jerusalem ukandika we wa Ithiramu wa ruhia ruru rungi na ruo rwaregire muru wa Ngai wa mumwe riu nuona iyo niyo nyamu ire rathamaka na niyo irekira andu ruoro thithi naguo ko riu we ni undu wa mahinda tiramenya makinyite ha nguthi haria kurikia handu nyonire wekirira mukaso muno hau ketucoke hau wekirire mukaso nyonire ni hakugegia hau niho ngucoka o haria kuguririo 13 hau uririe atiriri wenda kumenya reke njoke nao haha ni ha ugi uria wina umenyi ni akigere namba ya nyamu iyo amu ni namba ya mundu na namba yake ni 600 na 6 riu ha mundu uria wina ugi nu uria ungiota kugera namba turie Ngai mundu uria wina ugi ri ni uria uthomete akinya university ni ma professor mundu uria wina ugi Ngai ungiota kugera namba ino ri no thiini wa gucokethia maathani tumenye mundu uria wina uhoti wa kugera namba iyo tondu andu mageraga na ugi wa guku thi makora makiria tondu ungiota kuhoria mwaki na mwaki ndungiohoria na mwaki that is true eni thiini wa gucokethia maathani thiini wa gucokethia maathani inya muhari wa 6 thikiriria nyarari atiriri ndimurutite irira cia watho wa kurumiriro ona matuiro ma cira o to uria Ngai wakwa anjathite niguo mumekage mwi bururi uria muguthie kwigwatira utuika wanyu tondu ucio menyagirirai na mumekage ni gukorwo macio nimo monanagia ugi wanyu ona uhoro wanyu wa uria muri korogo ona uhoro wanyu wa uria mumenyete maundu mukiono ni ndurire iria ingi hatuthi na mbere irira icio cia watho wa kurumiriro ri nacio cia kurumiriro nicio musiguage kurumiriro nacio ciugage undurire kae rurire ruru ni runene na ni rugi na kae ni andu mamenyete wega maundu kuguririo riu gacoka igoka kuga andu aria makahota kugera namba iyo ni andu aria ogi na aria mena umenyi nia waigua tari acio andu aria mena ugi na umenyi nio mangihota gutara namba iyo waigua nia kuringana na riandiko ritu wathoma thutha tiria mamenyete ni aria mamenyagira maathani ma Ngai na makamenyera watho wa Ngai riu we korwo ndui maathani na ndumamenyagirira undu uramenya wega namba iri ukaga taringi winayo na ndui we wina namba no ritura ukuma saitani wi thiini waku uriuga ngoma na ona nginya nduramenya ni ngoma ya saitani acindu na saitani uraria thiini waku eni riu reke tutare namba turore riri namba iyo ri niki niguo thiini tukwamba kurora namba ya Ngai tondu tangiamba kumenya thimu iria original ri ndungimenya fake uguo niga tumenye namba ya saitani tondu niwe fake ri twambe tumenye ya Ngai namba ya Ngai true thiini wa thama ni cigana thama ruri rwa Ngai ndui ruru ni ruri rwa saitani 66 ruri rwa Ngai ri na ruo ri ruikanagirwo ku okay na nigetha tumenya ruru rwa saitani rurekera no thithi na guoko ri na ruo rurekera no physical kana spiritual aiko rwa Ngai rugwikira no physical rugwikira no spiritual umenye ona ruru rwa saitani spiritual rwekira no physical umenye ona ruru rwa saitani tondu kwiragwo atiri muraika wa nduma ehananagia na wothe uria Ngai areka niguo saitani ekaga true ugo no ma confuse nikio ndoiga tondu riu ithui ni tuthomete watho ri riu no tuhote kugera namba na nikio riu turamigera to twina ugi thama ni 13 thama ni 13 eni
tuigue namba ya Ngai kana rũri rwa Ngai na ruo mwĩrore Rũkoragwo rwĩ rũrĩkũ? rwa Saitani nĩ tũramenya nĩ 666 menye rwa Ngai rwa Ngai na rwĩkagĩrwo kũ? Thama nĩ 13 na mũhari ũcio wa 13 reke tũthome reke twambĩrĩrie mũhari thama 13 twambĩrĩrie mũhari wa mũgwanja ĩrerwo atĩ mĩthenya ĩyo yothe mũgwanja kũrĩrĩagwo mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarutanwo. Mĩthenya ĩyo mũgwanja mũrĩrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na gũtikanoneke mũgate mũimbie kũrĩa guothe mũrĩ kana ndawa ya kũimbia mũgate oneke bũrũri-inĩ wanyu wothe. Naguo mũthenya ũcio mũndũ wanyu nĩerage mũriũ ũũ, njĩkaga ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekire hĩndĩ ĩrĩa andutire bũrũri wa Misiri. Mũhari wa 9 naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũri atĩ kĩ? Ũndũ ũcio ũtuĩke rũri harĩa naho herirwo Saitani ekĩre andũ ruoro. No rũri rwa Saitani rũrũ rwĩtagwo ruoro, rũri rwa Ngai naruo nĩ rũri. Ũndũ ũcio ũtuĩke rũri rwĩkĩrĩtwo guoko-inĩ gwaku na kĩririkanio gĩkĩrĩtwo gatagatĩ ka maitho maku nĩgetha waragie ndeto cia watho wa Ngai waku na kanua gaku. Twĩ hamwe? Ona tũngĩkinya hau atĩ rĩrĩa mũndũ arahingia watho wa Ngai ti kuga rĩrĩa ũraũhingia maathani 10 na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo rũu nĩ rũri wĩna ruo rwa Ngai rwĩkĩrĩtwo haha gatagatĩ ka maitho na guoko gwaku kwa ũrĩo. Gatagatĩ ka maitho nĩ kuga meciria maku, guoko-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩka maũndũ. Meciria maku mena watho wa Ngai na guoko gwaku kũhingagia watho ũrĩkũ ũcio. Ĩyo nĩyo namba ya Ngai. Ĩkagĩrwo kũ? Gatagatĩ ka maitho maku na guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ya Saitani nayo yerwo ĩgwĩkĩrwo kũ? Ya Saitani nayo ĩrekĩrwo thithi na guoko-inĩ gwaku. Nĩ ciahanana? Nĩ ciahanana. Nĩ ũrakũra ũrĩa wĩna ũgĩ rĩu nĩ akĩgere namba. Hana ndikũnyitĩte hau mwĩroreri tondũ menye namba ĩno ya 66 ũrekĩrwo haha ũguo thithi-inĩ no gekĩrwo kũ haha guoko. Nayo namba ya Ngai nĩ gatagatĩ-inĩ ka maitho-inĩ maku nĩho thithi na haha thithi-inĩ tondũ ĩraingĩra kĩ? Meciria-inĩ maku na guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga nĩguo marĩkoragwo maũndũ ma kuonania we nĩ ũĩ na nĩ wathĩkagĩra maathani ma Ngai. Ũguo mũndũ ũrĩa ũtathĩkagĩra maathani ma Ngai rĩ, ũrĩa ũthũkagia thabatũ rĩ, ena kĩ? Ena rũri rũrũ rwa ngoma. Guoko kũu gwake rĩ kwĩna namba nĩ gũthũkagia watho wa Ngai. Mwĩrorei-inĩ ũguo atĩa hau nĩho tuma tũrĩkĩrĩrie mũndũ amake amenye kana we rũri rwĩna ruo rwa ngoma rĩ rwa Saitani ona ti ngoma wĩna rũri rũrũ rwa Saitani rwa 666 kana 666 rĩ guoko gwaku nĩ wĩkĩrĩte kũhingagia maũndũ ma ngoma rĩ kũgathũkia maũndũ ma Ngai. Kana we rũri rwaku nĩ ũgĩte nĩ ũhingagia maathani maya ma mũtũ. Nĩ ũhingagia watho wa Ngai wothe. Akorwo ndũhingagia rĩ nĩ wĩhenetio nĩ mũhunjia ũkerwo atĩ watho nĩ wathirire ũrĩage ngũrwe. Indo ciothe nĩ ciatheririo rĩ rĩrĩa ũrarĩa ngũrwe we nĩ gũthũkia ũthũkĩtie watho wa Ngai. Wĩna namba ya Saitani. Tareke tũigue kwĩhia nĩkĩ? Thĩinĩ wa Injili ya marũa ma Johana 3 mũhari wa 4 mũndũ o wothe wĩhagia rĩ nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Saitani etagwo mũregi watho, mũregi wa watho. Nake Ngai nĩwe mwene watho. Ngai namba yake nĩ watho. Saitani namba yake nĩ kũrega watho. Ũguo rĩ mũndũ o wothe ũregaga watho wa Ngai ũkiuga nĩga wathirire ũkiuga tu ũcio nĩ waninwo nĩ Jesũ we wĩ mũregi wa watho. Na kwĩhia nĩkuo kũrega rĩu reke tũrore andũ arĩa metagĩrĩra magekĩrwo namba. Kiugo kĩroiga atĩa? Thĩinĩ wa Injili marũa maya ma Johana 3 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa 6 mũndũ o wothe ũtũire thĩinĩ wake. Reke twambĩrĩrie hau mũhari wa 4 na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩ onithanirio ũũ nĩ Jesũ wonithanirio nĩgetha eherie mehia biũ na thĩinĩ wake gũtirĩ wehia. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ mũndũ ndangĩhota kũhingia watho. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Jesũ
ndakoragwo na wĩhia kuga ndarĩ na wĩhia nĩ kuga ahingĩtie watho wothe ĩni haha kerwo atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona na ndamũĩ thikĩrĩria twana twakwa mũtikareke mũndũ amũhĩtithie ũrĩa wĩka maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu o ta ũrĩa we nawe mũthingu ũrĩa wĩhagia nĩ waũ nĩ wa mũcukani amũmũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ atharũrie wĩra wothe wa mũcukani mũndũ wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia nĩ ũndũ mbegũ ya Ngai nĩ ĩtũire thĩinĩ wake na ndangĩhota taigua ndangĩhota ndingĩhota gũtharia nawe ndangĩhota gũtharia tondũ mbegũ yake nĩ ĩtũire thĩinĩ wa ũguo ũngĩona mũndũ ũrahota kũtharia nĩ wa Saitani nĩ wa Saitani nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai mũhari wa 10 ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra na ciana cia mũcukani onacio ũguo mũndũ ũrĩa ũreterera atĩ agekĩrwo namba arege nĩgetha atuĩke wa Ngai ahonoke orĩte kũra ciana cia Ngai na cia Saitani itikamenyeka nĩ ũndũ wa namba ĩgekĩranwo cimenyekanaga nĩ ũndũ wa kũhingia watho na kũrega watho kanitha-rĩ rĩrĩa iregete watho wa Ngai kũiga nĩ wathirire rĩ nĩ kuga ciĩna namba nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩhingagia watho wa Ngai 6:13 wothe ũrĩ waigua nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩthurithagia ciana na thikũ 8 gũtirĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩtarĩ na baba wa kĩroho gũtirĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩtahoyagĩra kũu kanitha-inĩ na Jesũ oigire ndũkahoere kũu thinagogi-inĩ nĩ ĩrĩkũ ĩthiĩ magomano-inĩ ma njĩra ĩtahoyaga ũguo rĩ kanitha icio rĩ nĩcio ciahandirwo cikĩhandwo na ciahandirwo na kĩrĩra gĩkĩ gĩa kĩrĩ thahu kana ũrĩa wokire ũtukũ ahandire makani Jesũ ambatarĩ Saitani yokire akĩhanda makani ahanda makanitha-rĩ mahunjagia ũhoro mwega matige kwaria ũhoro wa ma na makĩruin tondũ ũhoro ũcio wa Ngai wa ma-rĩ nĩ warangĩrĩirio nake Ngai agĩkira ta rĩu hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Peterũ-rĩ Hanania marehe makĩhenania-rĩ Hanania agũthire thĩ mũkaga gwake gũtha thĩ nĩguo ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũiguĩte ũtwarĩte mbia cia ũmaraya akagwa agakua gũtirĩ ona ũmwe githĩ ti gũtherio ciratherio mbia icio rĩu haha nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kanitha nĩ cia Saitani na ũrĩa wacihandire nĩ mũthamaki wa Babuloni Saitani akĩhanda ũithĩramu na akĩhanda ũkristianity ciothe-rĩ mũthingi wacio nĩ wa Saitani na nĩkĩo mahinda matoro ma kũrigĩrĩria-rĩ nĩkĩo tũroka gũthathaũra ngano ikare kando na thamanika mũndũ akũmene aigue gũkũmeria na capsules aigue kana egũthia agĩkũrumaga shauri yake lakini ukweli utasimama heri botu ina tukoiga neno litasimama ya ulimwengu yatakwisha lakini neno litasimama andu ni moyo guo taru ndoiga kanitha nĩ igathira ndoiga kanitha nĩ igathira kanitha nĩ igathira kanitha ciothe nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame kanitha nĩ igathira mĩthigiti nĩ igathira mĩthigiti yothe nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame mĩthigiti nĩ igathira na ikundi nĩ igathira ikundi cia andũ nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame ikundi nĩ igathira ndoiga ũguo nĩ ũĩ kanitha nĩ igathira no niĩ ndoiga kanitha nĩ gũthira rĩu niĩ nĩ mũru no mũndũ-rĩ nĩ oĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatigara kiugo kĩa Ngai no kĩo gĩgatigwo na nĩkĩo gĩkĩ tũraria mũini wĩtagwo Kĩcũ wa Mũthoni wĩinĩte rwĩmbo akaiga atĩrĩrĩ tuni ya rwĩmbo rũu nĩ rora no rũinaga rũkaiga atĩrĩrĩ ũtonga na maũndũ mangĩ mothe nĩ magathira no kiugo kĩa Ngai gĩtigwo kĩhandĩte mũrũ mwarĩ ngwenda wĩtĩkie ĩni ũgota igweta no nene wa thĩ no no ũtonga ciothe nĩ ikaninwo no kiugo kĩa Ngai gĩtigwo kĩhandĩte kiugo kĩa Ngai gĩgatigwo kĩhandĩte nĩguo tareke tũrore andũ-rĩ marerwo atĩa marerwo moime
thiini wa Babuloni Niguo. Babuloni ri ni uthamaki ucio urathamaka uthamaki ucio wa ndini no teti wothe uhandithitio ni Saitani na mithigiti ni Saitani wahandithiri na riria riothe mundu e thiini wa kiundu kiu ri akoragwo mutukanire na nikio mundu oigaga ati utuku ri ni thaa imwe now it's exactly 8 na ni thaa 2 8 pm ukona mundu ni utuku akero good morning good morning ni utuku etago Babuloni no Johana riria arorire ni onire undu toyu akiuga ati na ndagika 10 ndagika 10 ni njega ne gukorwo ngirikia Johana onire atiriri andu othe mari thiini wa na ni kuma moimaga mari thiini wa nyamu mari thiini wa uthamaki ucio wa Saitani ni matonyete nyamu ino ya thi nyamu ira tuguthomaga haria ikirire andu namba nduothe matonyete thiini wa namba ya nyamu na ni kuma maumaga merirwo muime akirwo atiriri nao ni kuina mainaga ningi ngiona tari ite iria inene cia mai ndathoma 15 igiri ningi ngiona tari iria riria inene ria mai na yahana ta gicicio na mwaki na aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riao matoranitie ngimona marungi rutere-ini ruria rwa iria riu riahana gicicio tuthie kahora mundu thanginyita horo ni mundu wa kanitha no mundu tha wa kanitha ni ahotaga kunyita na ihenya ati andu monekire moimite thiini wa nyamu iria ikuguririo gwikiranaga namba ri Johana akiona andu moimite thiini wa nyamu iriku nyamu ino ya thi haya tuthie kuguririo 18 kuguririo 18 roigo u thutha wa maundu macio hau muhari wa mbere ni ndonire muraika ungi agikuruka oimite iguru ena wathani munene na yothe ikiarirwo ni ukengi wake nake akianira na mugambo munene akiuga u ni iguu Babuloni itura riria inene ni iguu rigatuika gikaro kia ndaimono na kihingo kia ngoma yothe thuku niguo uraigwa turoiga ni ihinda ria hunjia matunywo acirika ni Ngai macoke morago uguo aigwa muhunjia ni arakuire murimo uria ukoiga ni Ngai e wira-ini nigetha acirika aya meherio hau no uyu oragiro tondu atuikite Ngai andu aya na wira wake ni amaheage mathani make mukage kanitha thaa 3 nigetha tukoima thaa 9 nuona na mundu agiukaga ukana na muhothi akana gicunje na acaci angi hau akuboraga andu magitwaragira muhunjia mbeca nuona acoka akamwenderia mai ma mosari ekirite tucuba ti ma mosari Saitani eni ma mosari ati mai mau mothe mendagio kuu magitago ma baraka ni mai ma andu aria mathambitio andu aria akuo eni ni ngugwikira kilipu mundu ruta wira mosari arariria hithete mutu wake aroiga ngari cia tongoria nene me makanitha manene maria maihurago kanitha wothe akorwo kanitha wanyu ni uihurago uguo umenye mai mau mwendagirio maguta maria ona magito haria ni mai marutitwo thiini wa kigongona kia andu aria akuo kau ni ngwenda gukona eni nuona ukona mai mau ma andu aria akuo ma spirit mau ma dead people moka ri ni moru mai mau makorwo mekiritwo na nikio wa kabari-ini rwimbo roiga maraigwa mamenete tondu igaga atiri ndendagirio maguta ndendagirio maguta ngerwo ati ni maupako ringi ngenderio mai ringi ngenderio mai ngerwo ati thie ngaite nyumba ringi ngenderio cumbi icumbi ringi ngenderio cumbi ngerwo ati thie ngaite nyumba riri ringi ni ihato riri ringi ni ihato ngerwo thie ngahate thina mundu arathi kwata thina mundu ucio ndari na family yao ndari na iniro kuria hikanitie ndambe amatwariri hato icio mahate thina wambe uthire kwao ataroko ukwenderia imagine kai uteciragia wone no akuo wana uraheo maguta ukerwo ati maguta mau ni maupako ni maukugitira no tondu mundu urakwira uguo thutha wake na bodyguard ni atuike ndari gwake kwina nginya ngui
agaka rũgirita rũrũ agekĩra thitima agacoka akandĩka washman ararega kũgitĩrwo nĩ maguta mau nĩkĩ na nĩ ũraendia andũ aya nĩo makũmaga ikuũ aroka gwaku gũkũmĩra gĩkuũ na mami wao nĩ arakuire ndanahota gũkũma kĩa mami wao gũtikanonekana ikuũ gũkũ na kwanyu mũrarĩkirie gũthika mũndũ wanyu na arathika mwana wake ekũnjĩte mũno harĩa ona ndangĩaria nĩ ũndũ ũrĩa ekĩte atĩ ndĩrona ahunjia makuĩrĩirwo nĩ atumia ona anake magekũnja mũno na ahunjia acio nĩo mwari wa mbere ashirika makua kujeni hapa tushikane tukemee roho wa kifo shaitani uregete kwamba gũkũma kĩa mũkanguo nĩkĩ ukagũkũma kĩa ini rose anyu uregete gũkũmĩra your brother nĩkĩ nĩguo atĩ rĩu no mũcirika ũngĩũka gũkũmĩra kũguũrĩrio 18 ĩkuo gĩgatuĩka gĩikaro kĩa ngoma yothe thũku amu ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ you are the line amu ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma mũmaraya wa mũndũ mũka ũcio athamaki a thĩ marahũraga maraya nake ahũri biacara onao nĩ maretongetie nĩ ũndũ wa mũcanũko wake ũguo rĩu hau nĩho tũrĩ mũmaraya ũyũ nĩ kanitha ũrĩa wĩigithĩtio nĩ Saitani tondũ atumia nĩ erĩ mũtumia wa Zayuni na mũtumia mũmaraya kũguũrĩrio 17 mũtumia mũmaraya nĩ kanitha ũrĩa wĩigithĩtio na Saitani nĩguo ũcio twĩtaga wa mwarĩ wa Babylon daughter of confusion atũra ũkonfusĩte ekaga maũndũ matukanu ũkona arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ wakua-rĩ akoiga nĩ tũrakwendete Ngai arakwenda makĩria nĩwona ũguo rĩu akonania Ngai nĩ arakwendire nĩkĩo nĩ ũrakuire ningĩ o ũcio wakwĩra atĩ mũndũ akua nĩ Ngai ũmwendaga-rĩ ningĩ agoka gũkũma gĩkuũ nĩwona mũndũ ũcio nĩ double nĩ mũndũ ũretukania ũguo nĩguo kanitha ikoragwo ihana ikoragwo na roho wa confusion na roho ũcio wa confusion nĩ roho wa Babylon na nĩguo ũthamakĩire athamaki a thĩ ateti ũguo ũrona one term two term nĩ confusion atĩ wũigĩirwo ũyũ na ũyũ aingĩra-rĩ ũyũ ũngĩ wahoto-rĩ rũciũ nĩ ona ahoya gĩtĩrĩ ũmũthĩ-rĩ akambia kũmũpinga kuga mũndũ ũyũ tondũ ndarathiĩ na njĩra njega akambĩrĩria mbara ya mũndũ ũrĩkũ ũguo nĩguo Saitani ũthamaki wa Saitani ũkoragwo hana ũguo ũigĩtwo na njĩra igĩrĩ Republican na Democracy kanitha nayo kaigithio na njĩra igĩrĩ ĩna mũithiramu na mũkristiano rĩu mũkristo apingaga mũithiramu akapinga mũkristiano nĩwona kanitha-inĩ nĩguo kũhana thĩinĩ wa religion nĩwona thĩinĩ wa thirikari nĩguo kũhana nĩ Saitani nĩ ũthamaki wa Saitani na ũthamaki ũcio nĩguo ũrerwo atĩrĩrĩ wathamakĩire athamaki ũgĩthamakĩra ndini no gĩthamakĩra ahũri biacara iria ciothe ũrona nene nĩ mahinya mau ma kĩrĩa ma ndawa ĩyo ya mocarĩ nĩwe gĩrago ya andũ arĩa mathambĩtio ĩgoka ĩgatatĩrio agaitaita kũrĩa bara na nĩgetha mũkaihũra kũndũ kũrĩkũ mũkaihũra kũndũ kũu kanitha-inĩ inyuĩ mũriugaga nĩ kwa upako nĩ upako bwana wona waigua hena magongona mangĩ marahũthĩka nĩ kĩgongona kĩa ndaimono nĩguo gĩa kũgũithia no Ngai-rĩ nĩguo Jesu ũthamaki wa Ngai ndũgũithagia andũ mũhari wa 4 nĩguo ngũrĩkia naguo ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkuma igũrũ kuga atĩrĩrĩ umai kuo andũ akwa mume thĩinĩ wake nĩguo mũtige kũgĩa ngwatanĩro na mehia make na mũtikae kũgĩa ngwatanĩro na matũhũ make amu mehia make nĩ meiganĩrĩire makĩya gũkinya igũrũ kwa Ngai nake Ngai akaririkana mawaganu make 6 mũhei o ũrĩa araheanaga na mũmũthukĩre maita merĩ ma ciĩko ciake gĩkombe kĩrĩa araringagĩrĩria andũ ndibei mũringĩrĩrie ikio maita merĩ mũhunjia ũcio ũrahĩngĩcaga andũ arero o ũguo arahĩngĩcĩte andũ apewe mara 2 na nĩkĩo ũrona gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũgũcoka rĩu kwagĩra wa andũ arĩa othe marahũthĩra hirisi mĩtĩ mahinya gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkwagĩra
aca maundu ni meguthi na mbere na guthuka na guthukira andu acio na ikui makore tondu Ngai oigite ou andu aria aganu nio mekweherio guku thi morago no andu aria thingu nio mekugaya thi na mamitu na nikio nie ndiraga andu twathie matu-ini aca kwa Ngai gutigathio niguo gathio gutire kundu gurathio mundu akua ni ora riu ni uguo we ni we mundu akua thia kwa ngomi niguo uguo ndathiaga iguru naguo mwiri wake mugauthika guku thi kana ukareo ni nyamu we tukinyie hau muthi tondu uhoro uyu ni ukorwo wi very wide na tutingihota kurikia wothe na ihinda rimwe tondu ndiramenya ni urathie show haria mwena uria ungiri nigetha hote gukorwo ngikurekereria na mwiri ngwihoka ni wagikorwo ukinyita uhoro wigie mauthamaki maya meri kana maruri maya meri he namba ya ngoma ruri rwa ngoma na ruri rwa Ngai ni wakigua mothe marekirwo handu hamwe na so ni wega uko tondu ni twakorwo tugitaririo ri ukorwo kimenya atiriri nie ndi na ruri rwa ngoma ni saitani ti ngoma ngwiciria ni kumenya ro twanyu guko tukiuga ngoma no kuria ngoma ni kundu na ni kuria ngomi cigithia kana mundu akirikia gukorwo agigikua so ni wakiugwa hena ruri rwa saitani na ruri rwa Ngai na ni wakiugwa mothe marakorwo magikirwo handu hamwe Mr. Jordan no nyere tukorwo tukirikiriria hau ukorwo kiheana namba yaku ya thimu na ungikorwo wina tarigi YouTube channel Facebook mundu angenda gukorwo agikunyita ri agikunyitia okay ni wega njuge namba ya thimu ni 07 11 145 150 07 11 145 150 maritwa Martin Njeru wa Mucira YouTube yakwa no ndihoe munyite na gusubscribe tondu ndu ucio noguo ungindeithia naguo tondu nie ndiendaga mbeca yaku yendaga mundu akoni akaruta mbia arute mbeca ambite gwathikira Ngai nigetha Ngai akamurathima no ungiruta mbia ya mumaraya ri uheane ri mbia ndiri kirathimo mbia ya mundu uria wikagira makara kahihinya ri ndiri kirathi icio andu agacungu maraia makarehe kanitha-ini ri itina kirathimo riu na njira nguo njuge atiriri YouTube yakwa ni Martin Njeru wa Mucira Martin Njeru wa Mucira niguo na hau niho ukikoragwo ugikira uhoro wa kirira wa watho wa Ngai ku ni kuo heanagira uhoro wa kirira Martin Njeru wa Mucira uhoro wa namba teyo uhoro wa uria andu mahingicitwo uhoro o wothe wigie kiugo kia Ngai niguo giku na ungienda ku request no tuthie nginya live no tuhote kuonana nawe no hote gucokeria ciuria niguo njuge thayo ni thayo no ukorwo kihuthira na mbeo nigetha ugikorwo kiaraniria na Mr. Njeru na nigucokere ngatho cia mwanya nigutikira gukorwo kirora video kuma ria twambiririe nginya hatwa korwo tugikinyia agaturumo na njuge ni thayo njitagwo Nyarari ya Murang'a till next time.